serious? We, Goko njerirwo nĩ mwene kuo ndũkaingĩre. mwene ũrĩkũ? We, nĩndĩ wa, we. Mũirĩtu. Mũirĩtu. Ah, serious, we. Mũirĩtu. Ona ndeto. Stacy! Stacy! Toka. Hai. Yani ũrangua natari kũhĩtia hĩtĩtie. Ati ndĩkũhĩtia hĩtĩtie. Stacy toka haha, ũigue. Kanyanga. Eke Stacy ũngĩ, no ngari kũraya ithe tiwe ũyũ haha ũguo. Ũyũ agĩũka. Stacy toka ũigue ndeto haha. Minji ĩno. Hey. Mũmboete. Tamwĩre. Kwendaga kũingĩra gũkũ. Gũkũ. Kwao. Rĩu ndirũrĩ. Ũguo ũraigua akiuga nĩguo mamwaugire ndũkaingĩre kwa wĩingĩre tondũ gũkũ ti kwanyu. Ah, Stacy nĩnjũĩ nĩ ũrĩ jokes. Ti jokes. Ndagĩũka nginya nayo gatire ũkũndũmĩte. Ma serious ti jokes. Ngai. Gĩke. Ngene jokes wĩ nacio. Ti jokes ya but Ngai. korũgame hau ũguo nyone kana nĩ kũhenia. Na credit. Ngai asante. Eni. Thanks. Lakini rĩu rĩ. No rĩu rĩ. Mamwaugire gũkũ ndũkaingĩre ti kwanyu. Stacy ma nĩnjũĩ nĩ ũthakaga ma. Ngai. Gũthaka mamu nĩguo augire. Stacy rĩu niĩ thiĩ kũ. Ngai. Please, thiĩ kwanyu ndirũ, arabu no nĩ ngwaria na mamu. Nĩngũ sweet talk mamu biũ. Stacy, serious. Stacy, niĩ rĩu ndĩrathiĩ Thank kũ. you man. Stacy, Nĩngũ Ngai. sweet talk Ngai, mamu. Stacy. Tamunengera tũnyamũ tũu. Stacy. Nĩngĩrathiĩ kũ. Ndirũ tigakũrĩra, ndirũ. Tigakũrĩra. Nĩkwaria na mamu. Nĩkwaria na mamu kũhũrĩra na karandĩti. Umagarie. Stacy. So
pasta. Poa sana. Mzuri. Arelie. Ni kwega muno. Aki kuchoka. Sana aki. Pole. Ni shida gani? Ukodoro hana taginya wina ndaa uyu. Ni wakwa. Ici nacio nĩ ndũĩ? Nĩ nguo ciakwa. Ai, kaitũ umako. Na nĩkĩ ũrenda gũkũ? Ye. Nĩkĩ ũrenda gũkũ? Rũgama. Rũgama. Nĩkĩ ũrenda gũkũ? Gũkũ ndũngĩhota nginya kũiganĩra tondũ ũrĩa gwĩ gũtheru. Nĩ ũrona gũkũ tikatũre gũtheru. Tũtikomaga ta ngũrũwe. Aca, ũkwendaga atĩa? Kazi nito nĩ njũĩ no ũndeithie ma. Ndũrĩ witũ. Ngũteithie na kĩ? Wanakorwo na mawĩra. Wambere nĩ wathomire. Githĩ tiguo? Nĩndathomire. Warĩkia gũthoma rĩ ũrakenda gũteithia atĩa? Mũndũ githĩ ti gũthiaga agetha wĩra. Kuzo no amenya watika kuigana. Oya ndũkangwatie ndaa. Oya. Oi, kwĩna thua. Oya ndũkangwaie kũngwatia ndaa. Nĩ wonire wĩra. Ndũrutaga na NGO. Ndingĩhota gũgũteithia please. Ona niĩ rĩ ndiethĩirwo nĩ mũndũ nĩ kwĩyethera ndeyetheire. Twĩ hamwe. Koguo nawe rĩ uma o ũgoka ũcoke ũthiĩ ũkeyethera wĩra. Ndikwenda kũigua ndikũhakĩra gwakwa ndaa na nĩ gũtheru. Uma. Coka. Mũndũ nĩ athikagĩrĩrio. No, we are not negotiating anything. Uma na gĩko gĩaku. Uma. Irumire ceni na nyũkwa na andũ anyu ndigũcinda. Dume. Roge, rehe gũkũ. Gũkũ ndikona andũ agĩkoniĩ. Thank you. Hello pastor. Niguo. Muno. Gũkũ nĩkuo kwa pastor Nyuthe. Nikuo gũkũ. Ngũka ngĩũragia gũkũ gwa pastor we nĩ kwĩrĩrwo nderirwo gũkũ. Tondũ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu ndaiga njoke tu nĩguo maũndeithie. Okay. Sawa, karibu. Asante. Karibu kathi tũgĩteretange. Athuri nĩ gũtereta tũgĩne tũgũteithania. Rĩu kĩnjĩra mwanake wĩtagwo atĩa tondũ twakĩkunywa cai? Niĩ mwanake njĩtagwo Ndirũ. Atĩ Ndirũ? Njĩtagwo Ndirũ. Ndirũ nĩ rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ? Rĩtwa rĩu rĩ ũhoro warĩo nĩ rũgano rũraihu. Tondũ rĩtwa rĩu o ũguo waigua ngĩtwo Ndirũ, mũtũrĩre wakwa tu ũkoretwo na Ndirũ. Tondũ niĩ wa mbere nĩ ndatigĩirwo Kĩrumi. Atĩ Kĩrumi? Niĩ nĩ ngoragwo na Kĩrumi, ndatigĩirwo nĩ baba. Rĩu ona niĩ ndiona nginya kũrĩa mami aikaraga. Rĩu nĩkĩo ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩu ona kĩrĩa gĩatũma mũno njũke nĩ tondũ ira nĩ gũkua ndĩrakuaga. Handũ ndĩrarutaga wĩra wa mbaũ, ndĩhagwo na wiki ĩmwe. Koguo rĩrĩa ndĩrarutire wĩra kiumia kĩmwe, rĩu ndĩrarĩ ndĩhwo ira kũrĩ njuma mbeca cia kiumia kĩu gĩothe. Rĩu ũcio ũranyandĩkĩte arathondekeire njama. Arathondekera njama atĩ ndarĩhwo rĩ
no andũ acio nao moke matharĩkĩre na mandunye mbeca icio na ona nĩ Ngai nĩ mangĩranjũragire rĩu mũtũrĩre wakwa ũgereire pole ndukamake Ndirũ na ũndũ wa mbere Ndirũ tũkwamba gũcenjia rĩtwa rĩu Ndirũ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kiugĩte rĩtwa nginya rĩtwa rĩ hinya toko rĩtwa rĩu Ndirũ nĩ rĩkũrehagĩra Ndirũ icio mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo ũndũ wa mbere twambe tũcenjie rĩtwa rĩu kerĩ coke nguhe nguo ci harĩa ũgũkore kanitha-inĩ ngũbatithie ni ũndũ wa mbere njĩtagwo Apostle Nyuthe na kanitha gakoragwo haha igũrũ wa no supermarket ino haha taũni kũu igũrũ gwĩcia hihi ũkorwo gũkũ taũni igua drama cikĩhũrwo kũu na tũkĩhunjia tũkorwo twarĩtie speaker na gũkũ nja niĩ kũu nĩ kuo ngoragwo no ũndũ wa mbere mũno nĩ njambe ngũhoere tondũ ndanyua cai ũthiĩ wĩharĩrie ngũhetũkuo ũthiĩ harĩa ũgũkore kanitha-inĩ tumenye nĩ atĩa baba nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani maũndũ marĩa mothe me igũrũ rĩa mwanake ũyũ Mwathani mathambie na thakame yaku we baba no thambanagia na thakame yaku maũndũ kiugo kĩanario either nĩ mũciari nĩ arata nĩ cukuru kũrĩa athomaga na maũndũ makũrĩa guothe ikaraga ona kũu rungu wa mũtĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwanake ũyũ Mwathani ndauga mwanake ũyũ kuma ũmũthĩ mũtũrĩre wake ũgarũrũke na kuma ũmũthĩ mwanake aritagwo mũrathime ndagitanagio na irumi Mwathani aritanagio na rĩtwa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen Ndirũ rĩtwa rĩu tũga tweherie na tũrĩeherie nginya meciria-inĩ maitũ niĩ njambĩrĩirie na rĩtwa rĩu nayo ũrĩeherie meciria-inĩ maku wamba ũthiĩ ũke kanitha-inĩ tondũ handũ ngũthiaga thengio aya ndakena muno nĩ ũndũ wa kũndehera ndawa. Kamau ahana atĩa? Kamau nĩ mwega ona Ngai nĩ amũrathimĩte thaa ici araruta wĩra hardware nene mũno kũrĩa kũndũ gwĩtagwo industrial area kũu nĩkuo ekaga audit. Nĩ aranjĩrĩte nĩ ũgũka. Thaa ici arathi nginya na haria ngari ya mbeca nyingĩ mũno. Ngai nĩ akũmũrathima inyuothe. Nĩguo. Ũnũ amenya mami wanyu na baba wanyu mendanĩte mũno. Mami na baba makoragwo me muoyo mendanĩte mũno. Nyakio. Karibu. Hai. Ũhoro wa thabarĩ. Ti mũru. Tũtiĩrĩgaine. Mũndũ wakwa. Nama. Karibu sana. Asante. Hurũkĩra haha. Endo ndũnjigĩre kĩrĩa. Rehe ngũigĩre. Rĩu rĩ, ũkĩhana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ũgakũnoga. Nĩ ndĩra-imagine. Ma. Ũrĩa ũnogete. Ndũĩ. Aca. Makoragwo me muoyo. Baba wanyu rĩ ndagĩaga ciana. Na rĩrĩa mami wanyu amenyire baba wanyu ndagĩaga ciana rĩ nĩ harĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa ũtaragĩa yani ũrĩa ũrĩ na thĩna wa kwaga kũgĩa ciana. No mami wanyu nĩ okire kũgutuka atĩrĩrĩ baba wanyu ndagĩaga ciana. Nĩ haindũrire gathĩna. Twekire ũguo ĩ rĩrĩa tũikarire tũkĩũigwo nĩ atĩa kũrathiĩ rĩ tũkĩrana tũthina harĩa hawa nao harĩa manguo. Nĩ serious ũguo? Haya nĩguo twathiĩ hau rĩ Wanaumi akĩnjĩta akĩnjĩra mũndũ waku rĩ ena gathĩna. Nĩo ena gathĩna. Kiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩndakĩmwendie na ndirakĩenda gũthiĩ na nja ngĩikare onake. Rĩu rĩrĩa mami wanyu athire o ũguo atumia mathiaga na arata na icera rĩa atumia nĩagire na mũtumia ũkũmũhe mataro ma atĩrĩrĩ athiĩ akagĩe kana na hau nja na mũndũ ũrũme ũngĩ. Nyakio. Kaĩ gũkũ gwakuma nĩ gũkiraga ĩ. Ngai ndamenya gũkiraga ũguo. Niĩ nĩ ndamenyerire inegene rĩa ciana. We gũkũ no ũnegenire na ngũkũ. Gũgĩka atĩa mana kahara nĩ gũgĩthiĩ athire wĩra agĩũkaga o ihinda rĩathira na rĩu mandĩkĩre o nyiki nĩ ũguo. Rĩu hĩndĩ yoka kaĩ ũyũ ũciari nĩ mwabangire ĩ. Aca ti gũbanga ũciari nĩ haindũrire gathĩna. Twekire ũguo ĩ rĩrĩa tũikarire tũkĩũigwo nĩ atĩa kũrathiĩ rĩ tũkĩrana tũthina harĩa
Hawa Naomi haria maguo. Ni serious uguo. Haya niguo. Twathie hau ri. Wa Naomi akijita akikira mundu waku ri. Ena gathina. Na nio yena gathina. Ni murata wako ri nyindire na thina. Mundu ria wina thina ni kahara. Na riu ri tukiona atiriri. Tondu ni twanjirie family ino ri. Tweterere Ngai. Tondu ona hana wa kirikaniro ri. No etereire Ngai na ni amuonekanire. Kuoguo na ithuĩ ri tukiuga tweterere ki? Tweterere Mwathani. Riu nawe gweterera miaka iyo. Wina Mwathani ucio ni agoka. Ni ndina wĩtĩkio ni agoka tondu Ngai uria ndihokete ri. Angikorwo ni aheire hana ona nie ni akahe. Reke ngũire. Okorwo ni urenda guteithika ri. Ndũgũteithĩkĩra nyũmba arume maigire gũkũ. Ngai wa Kamau kure umaraya. Ona ene wa makia. Ucio gukira ukwira ndikina ndi murata waku tikaba nie ndirakwira ukira gugucambia na guku. Niwe nie kuma riria ndahikire ndiwe muthuri ungi. Riu ni ugukimenya akorwo ni urenda mwana. Riu ngurutia naku. Ndirakuhe uri ugwika. Uteithike utigage gwitwo thanda. Nie ndirakwarĩrĩra na kugika ngihana nyina Nyambura aria matindaga guku ibanda-ini magikwarĩrĩra magigwitaga thanda. Na riu kahara amenya ndeto icio ri ndekunjura. Kahara ndari na thina. Ithe towe urauga uhoro wa kirikaniro. Ndumurugire mitharigo. Muthenya ucio uramenya ni aguka nduruge no toy we ndigwiciragia guo ti gwiciria kumbe na tondu njira maundu mega guo ni ugoka kundehera maundu moru. Mami wanyu riria athire kugia ndana kuu njari uria aigire mataro ri ni acokire akienda o tukuringithania na ende baba wanyu amenye ndani yake nona endaga kumenya amenye ndani yake. Halafu gũgĩthiĩ atĩa? Nyaki house, babe. Yes, babe. Wow, welcome. Hi. Surprise. Babe, kwani umekasirika? Oye. Ngai ete oma. Kuma riria wandigire ma. Ndio wajinde Ngai ni oka. No, Nyakio. Oye, babe. No. Ndakia. Ngai agiukire. Nyakio ndakia. Ndenda gukuria atiriri. Kwoguo thina wakwa watikira advantage ugithigwetha kungi. Asha baby. No. Oye. Nyakio tigana ni. No. Hari mandu mangĩ makoma serious. Ndenda kuria atiriri. Oye. Kwoguo thina wakwa ri. Wamenyire ni wira wakwa ni gutwira. Hari mundu ngiraka mathara, uratua thara. Kana uraka mathara wakwa. Riu kwenda ngwire atia nigetha witikie. Nyakio. No, Nyakio. Nyakio ni wetoria. Okay, ni atia riu. O riria wiriga guku. Okay. Nyakio. Pio no ujike oguo. Oi ndingigwika oguo mamuthuri wa. Nyakio no ujike oguo. Ni ona ndigukiuga ni gukena ma wamenya miaka ĩrĩa matũrĩte. No, genera tinie. Ndirikana wega. No, tiago njira ati ndari gukumweru 3. Niguo. Na ndarora ibu riri. Alafu baba amenya gũgĩthiĩ atĩa? Riria baba wanyu mahitanirie na mami wanyu na riria watwikire ati ni watwika ati nda yake ti yake ri ni aririe miario miuru muno ni undu wa marakara na agitiga aria miario itari miega ni tondu wa nda ya maituguo ena nda yaku na akiaria miario miuru muno ati mwana ucio agutura ari na ndiru nie agire mwana nja ya baba wanyu. Ndauga atirire Nyakio. Kiria giothe ukuite na ndeo yaku. Mwana ucio egutura na ndiro. Riu uraruma mwana. Egutura na mitino. Uraruma mwana. Vio. Kari kiwe na orumo ngi uguo. Kana ni ahiki uria uratigire na kunde kwa wathie. Ndathio kari mangagwa. Riu weta mwana ndiro niki? Gutige wiyathe. Haya. Mwathani. Ai kweli. Riu riria baba wanyu matwikire ni magia na ni mahitania na mami wanyu ri kuria athire ri ni ndiacokire kumenya kuria athire
no mami wanyu ri akoragwo na guku itura rigitagwo kia Ndongoro na ni wega muno guthii gucerera muciari waku tondu kirathimo kiumaga na muci thutha wocio mami wanyu ri ni athireire maundu-ini maritu na akigerera maundu maritu tata wanyu kuria waikaraga ri nyina Stella niwe wacokire agikuoya nake mami wanyu ri agegithi niwe uturite kwa tata undu tata wanyu niwe wacokire gukuoya nigetha muikaranie nake etagwo nyina Stacy agikuoya akuoya ri agikuoya nigetha ikaranie Mzuri sana. Hapa ndipo kwa mama Tracy. Niko kwa mama Stacy. Mimi naitwa Angela. Nyumete company itagwo Debt Collectors, Mercedes Debt Collectors Limited. Na ndoka gukwira mami wanyu ni atigite thiri munene muno bengi tondu ni oite roni na mundu uyu wanyu. Koguo ri ni muikarite mieri 6 uguo mutari murari hathire ti mundu tuli turona atwarite mbeca bengi. Koguo ri twamuhe o mieri iri tu mukorwo mwibangite murihe mbeca icio. Riu madam kana whoever miss kana ni atia wanjira icio ni ndeto itoi tondu nginya mamue mwenyewe ndatigite anjira. Koguo ri icio ni panganga toko na mucene muingi tondu mutura mwiriragiria guko gwitu. Can you pack your hoofs and go? Ndakora tiri muiretu uyu Thie. I'm telling you ni kwari na bengi thire wa bengi mamu ndajirite na gutirio ndo atanjira ni ndagiuka ni ndakwira mieri ino mamu ndajirite na gutirio ndo atanjira ni ndagiuka ni ndakwira urenda tikia niwe uri ogwika. Icio mbeca icio ni wiki imwe wone ni twaciona tutiga kidogo. Ni Stacy. Hello Stacy. Utina uru. Atike Stacy. Wa? Ati andu a bengi. Oe Stacy jira ni guthaka urathaka. Andu a bengi makenda kumutaha. Tondu sincerely speaking urenda kunjira mugunda ucio wanyu wari wa roni. What do you mean? Next week? Deadline? Riu Stacy riu wajia kunjira maundu ta magugu ma akiri. Seriously? Ati nginya nyumba matahe mugunda na matahe nyumba. Wa mbeca icio ndakĩigua nĩ nyingĩ biũ.
ona diumite mucie ona tulio tuna my wife kogo dithiete na ndire ati na position ati thaici ati ni kuri ndungika immediately thaici okay what I can do reke tondu ni ndiragithie wira-ini ri reke ngimenye ni ati agwika reke menye ni ati agwika reke ni tukwaria na my wife ni go consult my sweetheart to come into an agreement na tukiore ni ati that's right okay Ocean ni Stacy na Stacy maundu maria nanyonia nioi riria ndaikaraga kwao Stacy ni anjigiriire ati ni ndenda kumunyita kia What? Yes. Yeah, what?